kara muku komoro ku ikindu akoheka function ge kukaru ucio na mukuru waku na ngeri agayaga uria mugu kama kurigana na mucene uria arenda kweciana mugoro waku agaya kurigana na aria marenda mu extend kindu gitagwo talk hwaini riu after ayage mathie toro ni ugithie toro kindu mathaa ma thaa ithano na nuthu kana thaa thita indo niguo magithie toro peno wagayaga ona ciama-ini noguo ciama-ini noguo gwira gwatiriri we uguthithio ukome kuria uroge na gakomena kuria uroge na gakomena kuria we ni ukurekerio kamukondoro haria ari ni kuria remeragwo ni meguikarania hakuhi na mundu uri ari the main mwene kiama ni meguikarania nake kana ene kiama wanyita riu acio ri acio makoma mitekirinyaga angi maimite Nyandarua angi ni Ajoro acio ni makoma meharia inyu mukerwa atiriri ukaigwa kwerwa atiriri we mungai na mutumia waku ri rimo mugome kwangania itondu ni aria ngita hau na inyu mukimite Nairobi ndakengania ri akome kwangania kugayagwo guo is the same na riria gwatuika ati aria matigwo kwa muciari ri ndui riu acio ni makembagiriria na ndio magikoragwo na horo wothe matigwo kuria kwa muciari riu ni kuri aria nao magithia kwa muciari gwakinya ni horo wa ciama acio nio matigagwo kuna nio maigaga ngania ri kuria gwitu ri ni eherio wanyita reke twikire ngania is the same tondu ni biacara ni biacara kana ndio kina kiigana na aremwo wanyita ni ndio kina kiigana na aremwo tondu riu ri mundu cio na nikio wonaga ringi na ringi andu unpopular very unpopular makeheo tigiti waciama na maka na okaigwa ni maheo ati mundu ucio ona no ko ni we uroragio ndungimuhe ona we ground no ko tondu ni we kure ground ndendetwo ukigwa ground ndendekanaga andu ni mamuwi uria we ndekanaga ground ri na ndari kanyamu atari kuigwa gatiriri we murakomire mwarikia gukoma ri the following day ri ukaigwa muciari waku igatiriri na ndakire ndireciria mburoti ire yakwa yahari ya njunja ri ni ndire tukumiendia anyita tondu he mucane araheirwo ni aya matigirwo nao mwathie toro iyo mwathie gukoma ri na ndeto maratigirwo makimuhe iria mararungire arerwa atiriri muthe buroti iyo ikuria njunja thaa ici ri ungimiendia ri igukamirio ni inyanya na tondu aria marangimuyoro ni aria kiendete ri magagaya nginya mbeca iriku magagaya mbeca icio nio magayaga ukaigua mutherwa atiriri hau he milioni inyanya baba ri ni nguonaga atiriri tariu ni tondu nima ni ndihana mungai witu ngithirwo athire gukoma tene raigwa nona ngithirwo athire gukoma tene acio ni makiiganirie ni iganitie ndihana ta ithu na nikio niguaga atiri he mbeca icio ri ni no gukuhea tu ngukwihoyaga uyu no kono ngiri magana maigana matano tu ni ndigiru kingi ndirenda musika wira gakwa karege kuria githurai karege kuria githurai mungai ri mukaiwe ni aiganitie bana ngithirwo nona ogire na ngari njeru ani nona baba ni ndura na ngari karia gakwa oka na ngari njeru aigwa riu mugiukira ogera baba anyu atiriri na tondu we mukuru kana baba anyu atiriri baba ngua gatiriri andu akwendia broti iyo ri ni tugie sirio na tugiacokanira na bengi twaranirie nawe matuhe mbeca broti iyo ri tumiake nyumba ciake cia ukomborithia ukaigua baba anyuria atiriri bongai ndwe mahitia maku nawe wiciragia kuraihu muno tanjira atiriri brotio yako wari ingegakirike na nduke ningukomborithia ri kaingirira mirurumo igana itakuite kamura baba kaigwa ka broti teo na mwako mo ne muiganu ikoro ya batite ri tugithie miaka iri ikoro ri kita utakire kundu rathie baba utakire mukuru muno atiri wakiwa ndikire mukuru na no akimenya taru de antu na maitugu ithio turia guikara tugikaikagio ni mwiri neguo no riu ri ni kiu ni kindu mundu angirira ihinda iraya ona nginya kagombe akamugiaga haha iyo ni kuhota kumurugamirira inywe mukurira na thie ndie kindu giakwa ni ndanyita ngendia riu ni ihinda ni kinyete ria kwendia riu ara
maraira nao haria riko-ini utuku we wathie toro niko igwaga atiriri na guku Kirinyaga ri we andu makiuga ati kwi andu mahetwo tigiti na guku Nyandarua andu mahetwo tigiti Kiambu kwi andu mahetwo tigiti wanyita tigiti riu ugayagwo guo riu guo niguo igwa ndakwira gutire democracy gutire kagwanyu gwe democracy atirere ndakora kwa akitina hiyo iko sio zakira herwa ne ajogu azira la mundu gwitwo Muranji kukikiuga ati ni promise horo wa aragania atirere atirere utheri na waragania ukoragwo kwa Ngai thino gutire kindu ta kiu. There's nothing like that. Kala eno mundu taru thaisi kwenu mena tigiti ona icio cia UDA kwena no mena cio muhuko na magirete oguo metere ate otimugeke nomination na ne maramenya na makona andu magithie kwara raini makevote marakimenya maiga inyue thie no agakorwo hau no tigiti enayo tondu riu ri inyue mwathi mwero mugakome kuria na kuria ri o matigirwo nene kiama matigagwo nene kiama na ni mahotaga kwaria direct andu eterere murucio wendu eterere ni hindi ukaigua riri kiriro kiria gitagwo kiriro mundu akiuga atiriri ati ithuĩ nĩ ithuĩ twakĩte kĩama kĩu kuma ke scratch tukienda tie gũkĩendia na tũgakĩendia na indo citũ na nginya tukarũgamĩrĩra irumi twendete tũkĩendetie na nginya mbia citũ tuoete nginya marũri nĩgetha tũrũgame nakĩo noguo nĩguo matwĩka ucio waine mohoro-inĩ ucio waine mohoro-inĩ I'm not a prophet of doom. Kutine takiwa na kugeta to the best candidate to win. Best whole the rich candidate to win. Is made the rich candidate to win. Yes, na really. We are connected. Yes. As you know menga mahotaga. As you know mahotaga. Go giri by the way. Nikule kama gitari na interest. Yes. I go when you kama gitari na interest ri. Gitithinde na gira muno kiuga nyombo ikira mundu gucagurwo no mago support. No mago support. Na matimo yaga bia riu ucio. Asa. Ni arugamirire nginya we kiria gekaga ni aingira eko ni MP kana MCA ri. Akamehe bia riri hagakiama. No pesa riri hagakiama. No riu ucio no kaigua atiriri. Tumesimama kidete na tukasimama na pesa yetu na vitu yetu. Tumesimama nayo. Na uwe niguo mona matwike. Hakukuwa na demokrasia. Hakukuwa na demokrasia. Mtu asiseme hapa ati kulikuwa na demokrasia. Na kesi yetu tunaiahirisha mpaka kule makao makuu ya chama. Lazima hii maneno ifikie wakubwa wa chama. Returning officer mwenye alikuwa hapa ni mtu ambaye alikuwa amewekwa kwa mfuko. Yes. Na ballot ziliingia kama ziko marked. Angalia hizi ziko marked. Ukaigua Rosi. Ukaigua diriri. Hata ballot zingine ambazo zimeingia hapa. Hata tunasuka sana kuona ya kwamba si za UDA ni za Jubilee bado zimeingia hapa. Lazima hesabiwa. Ukaigua Rosi. Rucio niguo kaigua horo wi wothe rucio ri ni ndera we nukeiguira nukamenya atiriri ndukanenio ni mundu ati gwi kindu gitagwo democracy ati democracy kiugo kiu ni very expensive. Yes. Mugituika ati ni gukirumirira ai mugikihara inyuothe turumirire democracy mugikihara inyuothe tondu ungikora atiriri mundu urendwo macinani ri ni mundu uri utari kanyamu no nakio kiama kiarora kiona riu we wakiingira handu na nduri kanyamu ri wagiteithia kiama na ki wateithia kiama ningiri he undu ungi ningi andu magwo ni ku understand umenye atiriri ciama ici ri ni biacara ya mundu na mundu ariagira biacara-ini yake kongikihingura biacara ya kuhea aca ona kamose cikuria gakirite biu biu karia gatari kindu karumite ri getagwo gaka mundu wa ng'ombe getagwo atia usawa getagwo usawa usawa karete muno usawa ti biacara karete niguo ndakwira usawa ri ti biacara no mundu wothe utonyete ki biacara-ini ri ihinda riri ni marite o kuigana marite o kuigana by the way no riu ndirakigua usawa ri usawa is not business ona ukirora mbeca nginyiria maretia andu ri no rore nginya uria marorete nginya na atumia na
na nginya andu ametagwo usaga kana disabled kamuranga ni giki amuranga aroko we disabled itaragire hakindu ni Dimanyate ndigwite ici ngino nginya urihe ona ungithie ku uthari na kanua mwena omwe ora birariho wacha kogetwo kero we nduri mundu kirekia maini we na ni after wariha na ndi kambo na sokagerio no isi magana meri ma 50 ma nomination ucio weta kwa fatithu mo fatithu kago ni ubatizo bana atisokario no era ure ai como ajeta nywe muri kiama na ndamuhaire ngiri magana meri ma 50 nigetha mwitikire no game MP hindi macoka mwajira hihi muona ng'ania ni wafataire kuruga ri tukwiraga okorwo ni urakenda githie nomination ni igwe tukwiraga okorwo ni urakenda uguo turangona nduraigua ri mabete makanywa mai wiragwo atiriri kaundu ni kahuthu ati waigu atia tondu ndakirihite cia nomination ri na nie ni ndire haririirie biu guthie nginya nomination nigetha gwikona democracy ngihoterwo nomination njuga ni kuhotwo ndirahotirwo ri gukiuga tondu nyi mwanjira self bid yakwa ri ngageria hingo wengiri nguraga no kona no munjokeriria magana meri ma 50 cia nomination ria ndarihite okay, atiriri tondu na andu aingi muno manyumite thutha aria my followers na ni magutwika disappointed muno riu ona no hote kumakiria na icio 250 na no wega no tugukuragia atiriri hindi wari thukuru ri no wathomaga methali za Kiswahili no aiguite kiendacho kwa muganga no aiguite yo era kiendacho kwa muganga hakirudi wakiwa ndo guthia aga dispute resolution ya party dispute resolution ya gadui tondu we ni urahuthirite mbia cia kuona nyingi muno magora atikire na thina muthuri wethie nomination we wish you all the best na ndio ugakorwo hau nomination ni anyita and they make sure that you fall that you are defeated in a way that your wife will hate you and your girlfriend ale kuraia kana wadu ona kayo nawe tesa aguri ere nomination wabigore ora agoire they will make sure don't win they will make sure that you lose uguo ni guo ona tha ici kurathi ndoro na mwana ke ureta kwa MC Jesse eta MC Jesse usano wedera makire muno tondu aikire ndi atigire comedy ari mwe wandu ari ugiuga ate no mako inspire na tondu ni mwanake munini aigite ni athie comedy aima comedy ri agethia kira itu atiriri kira itu ni nona kia magigite go kia mtembas gike ni ronde yake nginya gikarehega kira itu akimwira sawa karibu ranyita ataikareire gite thiini wa bathi ri na heto handu hega muno ha thutha wa ndereba ri akona bathi ngitagwo hunde ngihituka agicuka akingireo kira itu atiriri we no yakundira ihura ino ni yake katia ni raihura aya ni we ocio agitu atonyeyo atonyeyo he mundu marahuranaga nake ngwitagwo ngau ino meriti kana etagwo atia I think meriti aretwo ucio anyita kiama gia kiro guo ri kiramwira atiriri MC toka nona mundu withawo meriti iguru muno igukira tuguaga atiriri we ukamunyithane na ichumbe tondu kiama giki gitire na comedian kwandika ke comedy kundu huri kuna mutogore akia marathi ugathie kuo mbere wathi ukagutha comedy ugathekia andu magatheka mwana kia magi ukari agora uige ucangamukite ni gwethiaga atiriri democracy ri wacha nikwambie democracy ukondu wamenya katari democracy tigwita andu asa ukamaiga handu thi asa magaikara thi ni kurora kiria mundu ri oroka ararehe democracy ni riri ni kurekereria mundu ucio andu enyewe ti umweherie we umweherie andu ina no kono urendagwo na wa mweherie ringi wa muhembia nigethe ke atia ehere andu ini democracy ni kumurekereria andu ini andu meke nake uria makwenda macoke moke makwire u ni guturenda nake indu engitagwo boardroom negotiation
negotiation. Yes. Yo ti democracy. Yo ita boardroom negotiation. Yes. Wira kwate uri raruga mari. Uri rero weherere. Ukiuragia ukorie tiriri, ni ndirake mweherera ai. No ri wona cia maitho. Ukerwo wona aingirari. Nwe ugakorwo wi chairman wa CDA. Ni ngoretwo huthirite indo ciakwa. Na imwe mbaithe we huthirite cia my wife. Na ingirira huthirite cia father in law. Huthirite nginya ngahuthira cia pastor. Igirira ikira muraigirira haha. Tutikiregete tondu onake no akigwo onake no agikoretwo ro ground akihuthira indo ciake. We muthio kana haja we. Ukamunyita guoko guo. Eni. Ugathi ukamwira riu ri. Tega ndiriri. Tawo tariki akiri orarekia by the way. Etha jere ino ni boardroom negotiation. Yes. Gona gudiada. Wanyita. Akugambia ku. Ugathi ukaroga mahare ukaiga riu ri. Niye kurigana. Ni undu wa muingi wa gwitu. Kuria gwite Gatundu South. Na kwenda kiama. Ndakwenda kiama. Ndakwenda thayo. Na iguru wa mothe ni ati tondu ni ndi ndungata ya kiama. Ni nyonete ari wega. Nie ndijehere na njikare kando. Support mundu gwitwo Kata. Na ndimo supportete na indo ciakwa ciothe na ngoro yakwa yothe na meciria makwa mothe. Akende ngoro-ini araiga atiriri akoma ego support kuriku na ni kwendio rendirie bidi yaku niko ojetetie bia nyingi. That's what happened. Aletirie milioni igere kana ithatu kana ija kana 10. Yes. Nigetha herere bidi yo. Yeah. Ehere hare heita itano-ini. Aigwa mundu akirugama kaiga ati ni ndeherera ri. Ati nie ndona ati njeherere ng'ania. Aba kuhurira muka. Agiruta 10 ti wega. Muri atiri. My dear. Sasa. Ikopoa. Twikarani. Namuthire kona mutongoria. No tuthikire no ria turangibicanaga nake ndamba kumwita karumu kange ndona kandikitwo Bible study. Ndienda kumenya uhoro wa Bible ni. Na ithe ndurajerete no kimwaririe hihi agikweherere kana we umweherere. Ara 15 ni sawa. Niraete mukango muhuthirite inyanya. Ngera mundu atia athi ujuke ati no era mundu ari huthirite resources ciaku. It does not happen. Yes. It does not happen. Na atiriri utithia woguo. Oguthia because you are formidable force. Onawe. Na ni mathafu mako megito magekwa atiriri. Mugitwara na muri eriri. No mukuruci muri eri. Niguo mukuhe mundu ungi that other chance. Yes. Nafasi iyo. Anyita. Riu agitwika atiriri tondu andu aya mari o sawa ri. Reke tweherie mundu umwe handu hariku. Umwe wao. Uria muhuthu ri. Heng'ania reke tumweherie. Yes. Nake ngigutho ngudi ada. Anyita. Yes. Kampeni tathire tona mundu cia cenjia matakaya. Ona rokaigua wele uri ona ni athie chini ya maji muno yacoka akigira underground bio by the ukikaigua mundu ni here rongi rĩrĩa wĩigua atĩ ni ndĩronire to support Mansaimo tondũ Mansaimo no kũrĩa ground riu ũingĩrĩte wega ndũkĩmuona mĩcemanio ĩrĩ mena ũcio athiaga ũmwe wa gũthiĩ kũndikĩrĩria publicly ũmwe tu ũcio ũngĩ ũkaiguaga aranyua Westlands kwanyua na mũtakaya mweru KDH yes ni gwathie naguo. Hey, it's business. I'm telling you. Ndio mundu aigura ati hau ati wona twatonya ni tukaguithia thogora wa maguta. Mwiraga twende we biashara ine we. We ade tuwi kazira kaule tuko. Talero maingi icio. Kaule kaukarugaro kamwiraga atiriri. Kaule tuko na andu matuheaga uhoro ucio tukaigua na tukaunyita. Osa tumwiraga uhoro yo tuli mwe o tukaigua ati mundu akwira ati hau ati ni ndirehereire takaciathire cia ikurukiria ngaki umurie uraguthirwo ki umurie wacokeirio mahia arutire ki akura akaoigire kuri mo support ri akuheire ki uranengerirwo ki na tutura uku ndawe utuko barabara twika micemanio na utugithagia ona macokaga kuri haria oko wina kanya muranengeretwo uramurengerete hindi ya campaign ri baire na macokagia indo icio makambiria we gukiriha akone tore mundu ukai kura ngombera ngiri itaranagirwo metha-ini muthuri icio ri icio itaranagirwo hau no itaranagirwo kwa atiko ati no ati wa ruciu kana rucine ati
nega ko amura gitiake yake na koja no jikuruke uguhuthira milioni cia kwa ithatũ kana inya ati njoke njirwo ati ngweherere ora ogu na ndiroe bio gihuthira mbeca icio ndiroe ati ningagĩa kura cia kuonani. Yes, business as usual eko ogu ri tumutaira utige na arama ngenjorithagia omwena ucio magithie na mbere kumathukiria. Safi, asante sana. Tawo Betty Koi. Bora tawone gogo kumia. Yes. Ngotwale kiana ruhau totinde kagatoka igwa wega. Wewe taraso no kire gwetanio nani. Nice song. Ni right arari kiene. Murire andu athi makorora gogo makarigwo kai kare gatagate ka kukama tukari kike hau ko tachiragia ne bakuru magira magori hai miaka yothe na baithe ona nuyo na tungegire mbeca tene muno tiga no wona tukoragwo naguo guku kwanja nie nawe ai mbeca tungegire tene ona guku tuthiukaga tungiria na guku ithu. Yes. The owners and very proud shareholders. Yes. Twateke mundu gwitwa Gatonya wa Mbugu amen. Era muzeke nge itwako nizo tumandikite akaragia michara itu ikinyetie tere Mbugu ajandikite rimire ndai nyanya cia kinyanga hurira ngoni wazoita mwene kio tarase kia mwanake sekijeni sekia riu Deha mitambo ini na ngonegira mitambo ini thekia riu. Yes. Anyita wako kire tondu biashara Nairobi ri biashara Nairobi zina kwanga zimenoga wanyita na ikozie nyingi kiria ciekete ri no nginya nawe ukorwo wi mundu wina inioro a nose for business ati kumenya raini yaku niriku. Exactly. Yes. To tare uri katado atumia magabia kuyaka marangi makeru hari marangi kana whatever they use. Yes. Makeru hari mundu roi by the way no amumenyaga wega ri utirari Nairobi eno turari ogo hina gutio kaine maundu macio rari mangogaine wega muno matio kaine ithe tuthingio ira raini o by the way na tungihakite andu rangi guku by the way makeru ha Ndio no bia turengira muko tukaka twakagia mundu gutole muzunduru atiriri ni kwari uraria we. Yes. Atiriri biashara weke mbere yetu tirari ohia tirari guku o Nairobi eno na tukaigua gati indo icio ni kundu ciendeio kuria gwitagwo etagwo Mombasa House. Yes. Hari akiria River Road. Yes. And we just kept quiet. It's only that we don't have a nose for business. Adu ni matogete. Yes. Atiriri. Let me tell you one thing. Adu igine meda gutwika light skinned. Ndiro kuona. Yes. Mundu aregeire hau no hangimwaru agathiro ene aregeire hau. Wanyita. Yes, munashoro. No ngirora andu aingire. Andu aingi by the way ona ria tukoretwo tuwiri. Ona andu aingi we tukimoi we. Mundu toi wega raturaga ugu ari o mundu muiru mwega mwithakariru wega. Especially in a gospel. Yes. Especially ahikezo maina gospel. Ukiri by the way ona okona by the radio agicenjagia kahora. Radio agicenjagia kahora. Moiso na no menya te indo ici itwara na gacia ithatu 3. Yes. Ukona bia na maitho muthuri ukona mbeca na maitho just 3 of them. Yes. Heriri no ya guthondeka hips ndio ameona. Yes. Etagwo hips enhancer. Yes. Iyo. Yes. Na ndwe githondeka hips igacokeka githondeka na kuria githura ikia ndakwa ikara ura ukiagiriire twara na gaciothe hamwe ndio githondeka hips utige na kuu kungi uthondeka guothe na cie bia ni biashara ina mbeca. Wajita. Yes. I'm telling you. Egwanie. Biashara iria isucceedaga ri. Maita maingi ni ikoragwo irongoreirie atumia. Yes. Icio isucceedaga wega muno. Especially kila noni men. Exactly. Kila noni men. Very easily. Ta imagine turari guku. Tukaiguaga wega atiriri. Barori ri. Ari marathie magathondekwo ii. Ukagira. Niguo. Na nituonete andu magikatia. Magithondekwo. Magikatia. Na makagira. Ukona mundu by the way ura mutigite ri. Tigwa hana. Ona na ndwa muroraga
maka meriri ukono ndwenda dukomora mana tondu riu ginya ni atuika light skinned yes alafu le hebia riu ndabota gugwetera gucenjia riu kiria rangi uria hanaga ngothi yake gacenjia ne kororwa wanyita ikekatia ikororwa ati ono kimuhutia guo ri ona ndu igwa nditari ndori ikindu kiega urahutia riu agacoka ninge no ngona rugukenda ni wa muthondeka riu kuma hau biacara ĩyo ĩngĩ rĩ ĩkoragwo ya kũnyihia nda tondũ na waingĩ nĩ mandũ wa kũrĩa ngũkũ rĩ cia mũthiũrũrũko rĩ maguta nĩ meyũmbaga hau ũguo maguta nĩ meyũmbaga hau let me tell you one thing maũndũ macio nĩ nightmare he mũtumia wa Nairobi Nanyita? Yes. A conscious lady. Yes. We Nairobi. Maundu macio matatu ni amaroraga muno. Icio ru tukugegeire mbia tene. Neke ngwe ajiro mtu wangu go matira magitugugira matuguragira na kona magiturumaga ri. Nithio tugia mas. We would be giving them a lot of money. Yes. By then. Tondu tugeinukaga na mbia na kiria. Na makonia. Yes. No menye biacara yakoretwo yauma. Aria mambiririe biacara yo tondu ni ndiramenyira mundu umwe ri. Akire na ndrakigure na furaji kiria. Kasarani. Yes. Na furaja bateje Kasarani na hiyo twari ogukwa tukeriria ndu gukwa tina guthekia andu rathekia andu na andu no biacara marathondekana kuria atumia na no guthakara atumia no kwagira maragira riu he biacara ingi bado riu yukanagia riu na macio mothe matatu and it is also doing very well. Yes. No anyita twaranaga riu twaranaga icio cia ithatu igatwarana na rangi hip enhancer na kunyihia na ndiramenya ura mamita na githungu na githuri this enlarger riu ne tio tugiukite riu ya gatatu iyo nayo ri iyo nayo iguru muno to no amenya ni ku make farm. Yes, farm. There is a difference. Yes, between starting and starting farm. What is starting? Starting is it? There is a difference. Claro, tigano moduli. Riu ngira biacara icio ndakwira. Ciinya oguo. Yes. Ciinya. Ukanirithia guku. Anogathi ukaruka mahandu ugacora githiururi oguo. Ranyita. Iyo no mage gya guthiururi no mage gukua serious. No age kurihia goro muno. Undu ukana testimonials. Githiururi ni ukana testimonials. Uno ke hanyaniriria bio ukarehera guku ithiro hothia no nginyo thie na testimonial wira uria urutite wonekane yes leu wone bia na maitho you see money with your own eyes. Yes, you see money with your own eyes. Maundu macio mana kliniki yaku ikorwo ni rahota guthingicira maundu macio mana magie mutumia mutumia wa Nairobi you are good to go. Urahota ndukota he chemical iria uyu anginyua dawa anginyua kana chemical ngimu angihaka. Yes, acenjie rangi ageruha agatuika light skinned. Icio gene kindu gitagwo hips enhancer. Umwikire hips njaga iwege ni danuru wa ukorwo ni marite nguku cia muthiururuko na kuria nyamaga magis na bovuro gocine kuria indo iria ciekiraga weight yawe igathie haria ndaini ndaga korwo ati nda yake ni ina weight kidogo itie weight ina maguta kindu kingi ni na maguta macio naturally atagutinda akioha nyamu iria meohaga. Exactly. Ucoka githuri uke tondu githuri na kiondu ina kio ikongionete maundu maingi muno nginya gikagia ngua gigetigia ikagia thoni thoni kigiaga kainama abatara ukena kiria la siekuo restore confidence is there by the way. Restore confidence ya githuri. Yes, you are harvesting fat from other part of our bodies. Yes, and you starve them there. Watu kugekira nyamu cia cieta kwa silicon. Yes ukagia na kindu ndakwira atiriri to standing soldier starting farm
Standing soldier. Farm. Yes. A farm standing soldier. Yes. Yes. Na dhoniga katia. Ikadira. Uone pesa na wacho. Na biashara hizo siekuo. Taro kitiwe siradi re. Yes. Kwe marikitari, they are specializing in that. Yes, I know people who do that business. Yes, they are specializing in that. Mutumiate aimpota kaidosi akere kumaga ko. Leo kuma haure. Yes. Urionaga mudo akuba ile we darati akyo habra. Na akochonjo kabisa. Yes. Akochonjo kabisa. Hegwe ho ikagero t-shirt na neguo. Geta ikorogo isati. Isati. Kwa isati morora nayo watuka. Gwele. Ni eta godo. It's comfortable wearing that. Ora de hago musivi. Luwe no umira. No wa kutokelezea. Yes. Luwe no wekatia. Ukona money with your eyes. Money with your eyes. Yes. If you go to irera ini o muthuri. Hada oto kutoka giando. Leke gwire. Leo tha izogera batia brotire. Yes. Muranga town thini. Wageta guko akoro no wageta ndadora wakario bagi rari oro amabulati ugaka ka west ugaka kura gwetagwo umoja riu okaiga atiriri reke ngari mbeca cia gicendwa gicagi nigetha uhotage ona kumagara hanini nigetha ukaumagara nigetha ugithie kurora mwako kana kuriha mafundi Saturday ugacoka ukandika Mogus Property matongoretio ni ndagitari kimwe ni aroda kigomo akuyagire rent we mucamanagie na rent bengi wamioya bengi uti handu mukorania na tenant kana tenant akuragia ngo nyumba eno rakomborithia bia cigana ukahurira Munguci ukamuria muthuri kweru atia ina kauru ndukiri oho ndiho wega no wira ningenaga ndi urutaga wira wakwa nguragia atiriri kanyumba gaka kehaha kaweciri ni tenant morite kana nako hena andu ni undu wa covid hena andu macokire gicagia ingi no tondu twakirikanire mbeca ciaku by mweri 5 ni ugucikora vengi na ningenaga by the ni kwe mundu muhonoku wira ucio nguragia atiriri ona ndiuma na miario mingi nguragia atiriri wira urutaga guku Nairobi ri no uhote kuruta Muranga ona Muranga ndina branch ndirahingurire ku Njeru haria Makuyu ni ambatitie burati haria Mukuyu nyambatitie burati igiri nyitanite ciambatite kwambata no hake haro-ini gitagwo Mumbi hau niho ndiraciambatia ni nguthii na ku ndathi na ku weekend no nigukuhurira na ngucia ni uko irikite gwikinyeria ri mweri wa 8 iyo to tiniguo kinengera no gukinengera mundu ungi ndikinengera mundu ungi ndaigire atiriri ndathiruka ngona ndathiruka uko Nairobi na niguo kugeire jamu ri ndaigire ona ndie ndaria mbeca cia andu agicagi nikuraga ona Muranga riu nyumba irarihio ta Nairobi niguo mararihia mararihio ta Nairobi tondu riu 2 bedroom ri umenyagira kuna wi muhonoku Mogus no kero moro umenyagira ku dai ko no abiti Njeru Muranga town umenyagira no aono ndade dike gomo beza kuingia tondu indo igire kuo na ndu gutiro ndu marenda kwaja mwiretu agimagicagia mwiro wake guku Nairobi pressure yakoragwo nayo agacoka akorote gicagi ni arahotete ku maintain gacuire kidogo koguo juire yake tiga kuhe muno arandi guku ri kwina wigi acoka agacemania na thuri amatwariragia ngari nene makinyua guo moranagia ihanjururi yakwa nikairo wega atire maguta tondu gicagia arakuirira akimitungia mai agianjururi yake ya kumalo ndo akawiru kaweni kumauka kwa haria ngiri kawaga Mombasa house kuriria ri indo cia light skin cia guthonde gucenjia ngothi yake atuike light skin ona akihota gukua handbag acemania na mundu mwega ri ukumuthondeka wega ri ndungimumenya yagicoka gicagio na igua andu magio
Athire Nairobi miaka iri by the way arokire eruhite. Ukaigua mera na atiriri. Ngai ndwe guko gicagi ndwe tukawa turi aru by the way. Nĩ riũa rĩtũiragia ndwe kuna Nairobi nĩ makia matawa. Thitima ciaruhagia mũndũ ĩ. Mama rĩko nĩ matawa. Mbigaga thitima ciaruhagia mũndũ. Tukiuge then tukirwo nĩ opportunity yo. Na tukiuge leo na ugione kwambĩrĩria thaa ici rĩ. Ũkũringana na rĩtana rĩaku. Ũgĩthondeka wega rĩ. Etha nyamũ icio mũthuri ndĩgũkũrehera client ni. Wetha client njethe chemical. No tũkwamba gwetha mũndũ mũkũrũ nĩgetha rĩrĩ. Akĩhurũka. Ũkĩthũkana rĩ. Ũgĩtuĩka nĩ ũkũrũ. Tũkwamba gwetha mũndũ ikĩtie mĩaka. Angĩgĩcemania na Nyasaye rĩ. Ũtuĩka atĩ ũkũrũ-inĩ wake. Nĩ ũkũrũ-inĩ wake. Ti ithuĩ. Sawa sawa, no ageithio.